Gũkũ nĩ itura rĩa Kagumo-inĩ Gaicajĩrũ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa aikari marokeirwo nĩ ndeto ya kĩeha thutha wa Margaret Wanjiru mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 65 gũtemanga na gũthĩnja mũthuriwe ngingo ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 99 akĩhũthĩra banga. Kwerekanĩte mũtumia ũyũ oragire mũthuriwe kiugo irio cia nda kuona we ndakoretwo akĩmũhe irio na mũthuri ũyũ akoretwo akĩheo irio nĩ mũka wa mũrũwe. Mwanzo wa August ni amwimira irio tondu ende ciothe akimũrugira irio ni kumuruma akiugaga ati kenda thukumaga wĩra wake ni kuria ikarite thi. Riu nginya baba kirakara akiuga riu ndakuria irio tondu ana no mwikirire poison irio ri ari akue. Aya riu baba muthenya ucio ndarire irio kiroko muthenya ucio guothe atindire atarite irio kiona na ti wega tondu ni ndiraruga irio ciakwa ndeke ndaruga ngamuheaga. Mũmbia ugite igeria rĩake rĩa kũhonokia ithe rĩtinakinyanĩra amu rĩrĩa onire nyaciara we akĩenda kũmũtema we ethara na nĩguo etanire. Ndathi gwita Kariuki na Kariuki woka akinamũnyita akinanyita mamu wao nigetha riu athie gũtema baba nake baba akinauma akinathie hari uguo atemetwo mutwe na ngingo gũkũ uguo mutwe pio gũka ndakora mũthenya mũtene rĩu nĩ kũnyita mũkũrũ ndamweheria mũkũrũ ndatigĩrĩra nĩ athiĩ ndona haha kembutũke Kũringana na mũrũ wa nyina na mũtigairĩ ngucanio ya eria yumanĩte na mũgũnda na kwa mĩaka ĩrĩa maikaranĩtie ngucanio gatagatĩ kao ĩkoretwo ĩkĩhĩrĩria o nginyagia mũthĩ wa ira kũrĩa arambĩrĩirie kuga nĩ ekũmũraga. Na mũgũnda ũyũ twatinanire tũrĩ andũ ana na twambĩrĩria gũtinana rĩ mutumia mwena gũkũ oragana rĩ nĩguo ambĩrĩirie kũrehe thĩna akiuga atĩ ekwenda na rũgongo nake baba akĩrega akiuga niĩ nyambate nake oke na gũkũ kĩanda. Andũ a nyũmba ĩno maugĩte gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere kuona anakorwo akĩgera ngero na oho gwĩkũĩrwo kũraga ciana ciake igĩrĩ. Mũthuri ũyũ rĩ mũkui rĩ ndararĩ ũru na mũndũ lakini muka niwe kĩndũ kĩũru mũno tondu aratwĩtaga arogi ta niĩ ndaendaga kũnyona ona mũtumia wakwa ndaendaga kũmwona. Kũringana na mũirĩtu wa mũtumia ũyũ nyina akoretwo arĩ wa marakara moru na arĩrio ndacenjagia makiuga kwanahũrwo riboti borithi no ndarĩ atacũkĩrio ikinya o rĩothe rĩa kĩwatho. Nĩ arakaraga kaũndũ hatarĩ gĩtũmi tarĩu angĩona baba nĩ aria na mũndũ atuani ciake cirario kuma tene gũtũrĩte haro ona mamitu hĩndĩ arũmĩtwo haha ikai arũmĩtwo nĩwe rĩte for 5 years ndarakoragwo gũkũ acokire kĩndũ 2018 napo rĩu koguo nona 5 years nĩrĩo rĩrĩa agĩcoka kĩndũ 2018 rĩu acoka 2018 kwendea of this year bado ni amotinete kĩndũ around March April hau no diarĩ gũkũ ni amũringĩte haha na cuma nginya akĩambĩrĩria kura. Ciarĩte ciana 10 akaiga atĩ ciana 5 nĩ ithuĩ tũragĩte na kana ka mbere no mutumia ũcio no woragire agĩita haya gakerĩ akĩũragĩra kũrĩa ngũrwe-inĩ agĩkareha nyunjuro wa nyũmba agakomia nĩguo anyitirwo mũrũme akĩhũrwo. Mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ wĩiyũirwo nĩ marakara nĩ ũtũngirie Wanjiru mbara ya gĩthigithanio no ahonokio nĩ maabithaa a borithi. Kũrio rĩ ingiuga ohwo no ohwo biũ nĩ atema baba na nĩ amũraga na nĩ amũnina na niĩ nakorwo nĩ kũrio ngũragio rĩ ingĩiga nake tũmũnine na twakena nĩ ũndũ wa ũguo eka baba tondũ nĩ kaiko kĩa ũnyamũ mũno. Rĩu andũ a bamĩrĩ ĩno hamwe na arĩa megwĩkinyĩtie nĩ morĩtie thirikari ĩkorwo ĩgĩtacũkĩrio Wanjiru makinya ma kĩwatho ũrĩa rĩu ũrĩ moko-inĩ mao. Ekwambĩrĩria kuga nĩ ekũraga mũndũ rĩ nĩ endagwo akeheranĩrio na andũ arĩa angĩ tondũ tũtiũĩ gĩtũmi. Baba oragio irio cia ndatu. Mũtumia ũcio no atwarwo mbere na ariganĩre na ndakanacoke gũkũ rĩngĩ tondu nĩ agũka kũraga oro ũngĩ. Tondu kwĩna maũndũ ta maya marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri nĩguo kwenda gũkorwo kwĩna counseling gatagatĩ-inĩ ka families nĩgetha maũndũ ta maya rĩ makagirĩrĩrio. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na njũragano nyingĩ cia kĩmũciĩ ciumanĩte na maũndũ maingĩ matiganĩte hamwe na mathĩna ma kĩmeciria. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.